Gatiba ya bũrũri ĩtarĩirie atĩ mũyuthi nĩ mũndũ ũrĩ thĩ wa mĩaka 35. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, riboti-inĩ ya ũtari wa andũ ya mwaka wa 2019, harĩ andũ mirioni 47, andũ mirioni 36 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana nĩ ayuthi, andũ marĩ thĩ wa mĩaka 35. Na ateti arĩa maranyotera cabi ya thingira wa iregi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte nĩ marataũkwo kũna ũhoro wa ũingĩ wa ayuthi bũrũri-inĩ. 70% of our population is below the age of 35. That is a major challenge. It can be a blessing or a curse. It can be a blessing if they are empowered and they are challenged and given opportunity to serve. And that is what we want to do. Hawa vijana wanataka ajira, ni kweli si kweli? Hawa vijana hawataki handout, wanataka ajira, wajisimamie na heshima zao. Hawa bodaboda hawataki handout, wanataka pesa kamili ambayo itainua biashara yao. Watho ũtarĩirie atĩ mũikia wa kura bũrũri-inĩ nĩ mũndũ ũrĩ na mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na ayuthi arĩa marĩ na mĩaka ĩno 18 na kinyagia 34 nĩ andũ mirioni 13.7, na kwa mũhano gĩthurano-inĩ kĩa mbere kĩa mwaka wa 2017 President Uhuru Kenyatta anĩrĩirwo mũhotani arĩ na kura mirioni 7,400, na ũũ nĩ kuga atĩ ayuthi aikia a kura bũrũri-inĩ marĩ mirioni 13,700, ona marĩ aikatu marĩ na ũhoti wa gũtuithania nũ ũgatuĩka president wa gatano bũrũri-inĩ. Corruption ni jambo ambalo pia sisi kama vijana linatuumiza. Ambako natoka tulikuwa na industries za upasuaji wa mbao Elbagon, watu sasa wamekuwa fukara, watu wamekuwa maskini. In the next national government, tunaomba positions za vijana in your CS cabinet, in your PS, in the CAS positions. Uge wa ayuthi gĩthurano-inĩ kĩu ona ũrĩ na ũritũ makĩria kuona commission ya IEBC no ĩratwarithia na mbere wandĩkithia wa aikia a kura mĩhang'o ĩno ya mweri ũmwe ĩkĩinĩkĩrĩria kiumia gĩa kerĩ, na ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 6, na aya othe nĩ ayuthi. Ũguo uge wa ayuthi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte gũtirĩ mũteti ũngĩũhũthia. Kama vijana wamejitayarisha kujiandikisha kama wapiga kura, ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tubadilishe uchumi? Harĩ ahũranĩri nũ ũrĩ na kĩoneki gĩkũgucĩrĩria ayuthi aya? Nataka kuona kama vijana wetu wakimaliza masomo wanapata kazi sawasawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.